Nĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩrokire taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ĩno arĩ ngucanio gatagatĩ ga sacco ya ngari cia gũkena na ene ngari nini kumana na irima rĩa gũkuĩra athii. Ngari cia gũkena irokire kuma thitĩnji-inĩ iria ikuagĩra na ciaiga ngari barabara-inĩ ya kũingĩra thitĩnji-inĩ ĩno o harĩa ngari nini ikuagĩra, makiuga ngari ici nini nĩ ikoretwo igĩthũkia wĩra wao. Na nginyagia bau baria tukinyite mundu ni ameragia kindu akaiga ni ngutabika, na nibo riu tukinyite ni tugutabika uboro uyu witu wa stage. Ithuĩ tuturaga stage na ngari ingi igathie barabara gukuira kuo, na ciathi gukuira barabara ithuĩ tutionaga andu magukua. Nĩ tũrĩbaga o ngari ĩrĩbaga 2500, na tuna ngari 600. 600 multiplied by 2500 nĩ 700 ma 500 marĩa tũheaga county government every year, no every month, not every year, every month we pay 7500. Kũringana na mũnini wa mũikari gĩtĩ sacco ya gũkena Harrison Mũrĩithi Gĩcĩra, ngari ici nini itihetwo marũa ma gũkua athii na makĩria kuma mwena wa Kĩrũgũya. Twaruta ngari icio bau nĩ bĩndĩ twanengera aya angĩ chance ya gwĩka atĩa ya gũkua, nĩmo tũramatiga bau na tũtikũmatiga bau. Gĩcĩra augĩte thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ yagiririe ngari ici nini gũkuĩra athii mwena ũyũ, ĩndĩ mathiĩte na mbere na gũkua. Sacco ĩno ĩkiuga ndĩgũkorwo ĩkĩrĩha thirikari ya kaunti angĩkorwo ngari ici itikwehera. Mbeca nĩ citũ tũ bamwe, mbeca tũtikarĩba nginya county government yume baria ĩthithĩte ngunia-inĩ ĩbote gwĩka atĩa, ĩbote gũka kwaria. Mwena-inĩ wake mũikari gĩtĩ wa ene ngari nini Joel Magondu nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga igoti nĩ rĩathanire mathiĩ na mbere na gũkuĩra mwena ũyũ, ĩndĩ sacco ya gũkena ndĩetĩkĩranirie na itua rĩrĩ. Andũ aya ma kĩama gĩkĩ gĩa gũkena nĩ moka mambĩrĩria na mahinga stage itũ, na koguo nĩguo tũrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gũkena ĩkoragwo ĩrĩ above the law, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka igoti nĩ rĩa pronounce ũndũ na rĩauga atĩ biũ biũ andũ acio nĩ maraima kĩhoto, na magacoka makaheana court order, ĩcoke ningĩ gũtuĩke gũkena nao nĩ yoka kũhinga stage nĩgetha tũtikarute wĩra. Ona thengia wa maabitha a borithi gwatha sacco ya gũkena meherie ngari ciao nĩ mang'athĩirie watho ũyũ. Gĩcĩra akiuga matikweheria ngari gũkũ, nake Magondu agĩkinyĩria no megũthiĩ na mbere na wĩra wao. Tukikaa chini kwa ofisi namna hii mpaka tutapata solution, lakini vita haitaleta hiyo solution. Si ni kweli? Vita haitaleta hiyo solution, italeta matatizo ingine mingi hata kuliko ile ilikuwa original. Hĩndĩ ya ngucanio ĩno andũ erĩ nĩ maguraririo na rĩu marathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Ũmwe nĩ secretary witũ etagwo Maragwa, ũcio ũngĩ aretwo Kĩthĩnji, nĩ athecwo na kabiũ rĩu kĩroko ekũthecwo na kabiũ nĩkĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.